Yeah, hello, Nora Ringi. Yes. Dula Tena. Apostolo mwenyewe. Apostle mwenyewe. Hey, UK visit. UK is good place. Yeah. Although I've not been able to go to the entire UK. So you're That's planning. how they speak their English. Yeah. It's like some landing. That's the way they speak. A way that some people might understand, some people might not understand. Yeah. It will take a little bit of time to Take a little bit of time. to analyze. When you are this, saying yeah. not And I understand this is where this lovely lady Prince Diana came from. I happened to be there yesterday, at where she was buried. Yeah. At a place called Nottinghamshire. Yeah. Nenye kizende aikono ya begenya dumeha kizende nenye na kizende kuga kize kabisa na direct no jitepa power London na dinadora waruge goko niyokire goko UK na gutukora tereiro tabadi ona ndone kandi mushari ari mwakara ubundi ndina bahati tone munyita rege na reke karibishe goko na tukiario kimwe tukimenyeni ate turaga hello Dora. I'm good. Reke tu ya tiriri ndenda ambe ujiri atiriri ninde ibuteni wale Russia. What you tell we Katia? What is Russia and there you go. Moriega, Akinabamase, Kanida, there's synagogue, church, the Crusaders for Christ, wherever you are, they safe, Boko they safe. Nejuni Mura Hoya, Mahoya Marato Hoya, Koya Nemakinyete, I have seen it, Negate Koduko Nagona. Na gosia video yake ni mwekereiwa ni Anne na ni murona mabogona maria koretwo gifuja kigogona kia ng'ombe kigogona kia Freemasons West kugulugude inya parliament ni kwa tororete ru parliament ya guko kuvuja kigogona kirikuo na palace kule kwa muthamaki mwenyewe nigene kwenda gucokeria andu aguko ngatho mu matogorete ni kize papa wa London. Niwe wanyitire omwe wale manyitire ogenire airport ucuka uguo kuma ndege-ini chacha andira manyitire okamurio makidora handu kiria kanyama gicinirwo nyama uga gukumaticinaga nyama gicinirwo nyama ndio agiuka kenia na moko-ini ma muthuri ugwitu etakwatiricio ure kuria kuthire kuria thigire nyubira thigire etakwatiricio kundu gira natia kuria Ashanti Korea Ashanti esa dia kwa Ashanti ona ndirimudi kana ari hau ni mudhuri tabo Amos baba Amos niwe mwene itura no mudhuri niwe mudhuri niwe kuga niwa haria hebu tona ibasha no akiri gukona ndo ake no nyende mudo mushoria nake mundu gwito shiro na ndo agege alafu hekiru kimwe itagenda kurigerero kuko torere ni kwa mundu to Pastor Dan agatoherera ofisi agatoherera kundu guothe agatira tungata idukata ciako ya mwathani mwathani dukata cia mwathani tungatai ngai mwega Pastor Dan wena nyumba yaku ta mutumia waku na ciana ciaku na twana tugondu turia tuothe kurithagia tungirora thimo ndiye ndona wendo ukiritio. You are such a marvelous man. You are wonderful. May God bless you. May God lift you up. Ngai akonengere itura riri Ngai akonengere na toriri guku harĩria ciana ciothe kova woye muci wothe wa UK utuike ithe the father of the nation. Ngai akorathime na amuteithie. Ni ndarekereria anointi iyo na athuri a guku kiama athuri a kiama ni ndamakia ri kuri kiama kinene mena nginya mithingi ni waro cida tani woka tondu Saturday ndo gakoro na wewe tani woka one uri athuri ake makinya ndi guku na ni wele ki ni ndenda ukuria ntukwa icio madae oro akiama na ugikuyu na kiri ri ndire ndo wela muri ndenda matoweri tutamekete ni tugukinya hau nigetha andu tumarute okombe ni ruhe kiurio wanjuri ndakuria tiriri ni kigira tuma ugie ke hakiri tondu uragio niki
na thabarĩ ti ciaku urenda kumenya ki atiriri ndura gwakwenda kumenya niki na tumite bururi umwe wa kĩrĩndĩ ndĩrathiĩ thabarĩ no ũguo no igona nyine kwenda kumenya ũrangi kĩrĩa ũrangi kũrĩa ũrani no ndikĩria kai ũrangi kũrĩa wĩ wiki twĩkire nderira wonya njambiũrĩ ona gũtuĩka ndirĩ nayo ona gũtuĩka ndũrĩ he nderira ũngĩ ũrakwenjete kana ndanaikuumiza ndanadia nĩ ũrĩa gĩtũmi kĩa njũri ũguo mũndũ witũ nĩgetha nĩ tondũ rĩrĩ Russia nĩ wathiĩ na popu rĩu ningĩ nĩagwa what is the relation gũtarĩria ngĩgũrutĩria hanene kahinda ka mĩaka ta ĩtatũ rĩ nĩkoretwo ndĩ rũgendo-inĩ rũgendo rwakwa rwa mbere rwambĩrĩirie Thika kũhunjia magongona ma Freemasons Thika yuma hau tũgĩthiĩ Mũrang'a Ora Stadium nĩtwekire mũcemanio mũnene mũno wa kũhunjia magongona ma ngati Thika twabunjia kĩgongona kĩa Freemason tondũ Thika nĩ rĩtwa rĩkariuga Thika nĩ gũthika nĩ gũthika nĩ mbĩrĩra Thika nĩ mbĩrĩra rĩu ĩyo nĩ twathiaga kũruta andũ aitũ kuma mbĩrĩra tondũ Thika nĩguo mũrango wa Freemasons thĩinĩ wa East Africa tondũ headquarter ya Freemasons ĩkoragwo Macmillan Kilimambogo Macmillan maumĩte gũkũ nĩkĩo ndĩ gũkũ nanyita Macmillan maumĩte gũkũ rĩu Macmillan gũkũ nĩ anene mũno nĩ andũ membia mũno ũgĩthiĩ Kilimambogo nĩ kũrĩ nyũmba ĩtagwo Macmillan ĩyo nĩyo headquarter ya Freemasons nĩkuo macemanagia so kuma Thika ndathire kũndũ gũgwĩtwo Moro na tukiruta igongona tondu kuu niko gwathĩnjagĩrwo andũ mũno na kiwanja kĩrĩa twekagĩra crusade kĩa Moro Stadium nĩ kaburi nĩ mbĩrĩra kĩrĩkĩtwo andũ aingĩ mũno Moro tũgĩthiĩ kũu tũkĩbunjia kĩgongona gĩa kũu tuma kũu rĩ tũgĩthiĩ Kĩbĩra kĩgongona gĩa Pubatĩ hau tũgĩthiĩ Baba Ndogo kĩgongona kĩa Hĩndĩ ningĩ no kĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ kĩgongona kĩa Hĩndĩ it has been a process, a sequence of a process. Na rĩu kuma hau ndauma hau nĩ ndĩrarĩ mwĩki kũmunya kĩgongona kĩho kĩa mbarĩ ya Kenyatta na bado no kĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩrĩ gũkũ na kuma rĩu hau rĩ before that in between ya Baba Ndogo na mwĩki ndĩrathiĩte Russia rĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa kanitha ya Roma kanitha yaumire kũrĩ Orthodox Catholic ĩciarĩtwo nĩ Orthodox mwaka wa 600 yaciarirwo nĩ Orthodox yaciarwo nĩ Orthodox rĩ Catholic nĩ yacokire gĩciara Islam mwaka wa 600 ni 600 Orthodox nĩ yaciarire Catholic kanitha ũrĩa watigirwo nĩ Jesũ nĩ kanitha wa Orthodox kũrĩa St. Petersburg tondũ kũu nĩguo kĩhumo gĩa kanitha na ũgacoka ũgaconnect ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gwĩka research ũthione the director waku ekire kanitha wa Orthodox wa Moscow tiko kanitha wa Orthodox wa Ethiopia ni matofauti kulingana na mĩtharaba ĩrĩa mahũthagĩra kanitha wa Orthodox wa Moscow wĩna mĩtharaba wĩna tũmĩtĩ tũtatũ ta wa independent wanyita ndawona kanitha ũcio rĩ nĩguo ũruraga thĩ wa Orthodox ti kanitha wa Catholic ũruraga thĩ kĩgongona kĩama kĩa Ngai gĩkoragwo thĩinĩ wa Orthodox kĩgongona kĩa Lucifer gĩkoragwo thĩinĩ wa Catholic na nĩkĩo Pope ũyũ nĩwe ararĩ wa Lucifer nĩkĩo aonire arĩhũkĩtie ũhoro wa Freemasons tondũ ũyũ nĩ ũrahanga COVID maũndũ marĩa mothe marokĩte generated from Pope ũyũ wathie so ndarĩkia kũbunjia igongona ciothe iria ciĩkĩkaga kũrĩa mũciĩ Ngai akĩndũma Russia ndathire ngiumĩrĩrwo nĩ mũtharaba wa independent ya Kenya nĩho ndathire ngiuria Ngai nĩkĩ gĩatũma mũtharaba wa independent ũkorwo wĩ Russia rĩu Ngai nĩ wanjĩrire kĩgongona kĩrĩa gĩathaga bũrũri wa Kenya kĩa Ngai nĩ gĩa kanitha wa Independent Church tondũ arĩa mokire kũhonokia na nĩho ndĩrenda mũno kwarĩria andũ arĩa me gũkũ atĩ arĩa mokire kũhonokia Kenyans kana kũhonokia bũrũri witũ nĩ andũ a Russia na kũhotana rĩ he rũgũ tũnyaga kĩgongona gĩtũmaga andũ mainio ngoma-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
ati kigongona nikyo kiruaga bara ti munduki kigongona nikyo kiruaga bara ti mithaiga na ti ujuaji na ti githomo na ti mbeca cia power behind you. The power behind you is the altar kigongona riu nigetha before the coming of the Orthodox goka guteithiriria Gikuyu kiaruaga na mungerero ni giatoreti na ni maikingirito makambe-ini makatunywa atumia magakomo nao mageko maundu maingi muno makarego ciugo ni mahuritwo until riria mundu wa Orthodox okire nigetha akinyitithania kigongona kia Gikuyu Kalenga independent yetagwo Gikuyu Kalenga akioya Gikuyu Kalenga na akioya Orthodox agiciciarithania cigituika kindu kimwe gitagwo independent church AIPCA Nanyita mugiciaro kigongona international tondu mugikuyu aruaga na kigongona local na mundu uria arua nake ni international we local ndungimutoria no nginya mangianenehirie kigongona kiao gituike international level kiingire Russia nigetha mahote kurua na mungerera tondu niketa akoro na power nene tondu wewe local kigongona giaku ni local ti international kia mugikuyu tu na kira kuhura ni international na kira kuhura ni international kihanditwo thi ngima nonyita riu no nginya kungiaciarithanio kigongona kingi na giki kianyu nigetha mutuike ari ngima tunyitane mugenda atipa uyu murarwa nake kigongona kiambatire nigetha utorie itura ri ni kunenehio nenehagia kigongona giaku ukakiruta local ugagitua international ndio ukakiruta village ugagitua town ndungitoria na o village waku na nikio kwena kundu ta guko twi Northampton no uthio cemani na mundu kwao ni Moro ugakora o Moro niguo muingi thiini wake ndungiuruga tari ukite Kenya tondu njui ni ukaga Kenya ri na njui ni wakite kanyumba ri ukaga kanyumba kahinga tiguo ugethi kwanyu ri wero ugukoma kanyumba ka bao no ukome ringi no ukome kunigana gitumi ni kiriko no ti hagi hagukoma no eko kwena nyumba ya ihiga ndungitigira gukoma au safe no hega ukukoma kanyumba yake uraiga ya bao atwiri mwisho ndigucia kwa nyumba tari ya bao guko no bao no kinya siku theru no nginya bao nundu wa heho tiondu wa thina nundu wa heho tondu ihiga ni riri heho nonyita circumstances ya guko ri cigagucokia kwa nyugisha kwa nyumba cia bao nonyita no nyumba ya guko ya bao ri ina goro gukira nyumba ya ihiga ya gwanyu ya gwitu mono no nyumba ya bao gwitu ri ni nyumba ya valueless ndio ina value to nyumba ya bao ya ihiga kaneneha guko waingira ya ihiga ikathie thi bado gutogora ya ibao ekabata nyodo wa quality gitumi kiayo power yake gogona it's a modern condition yes power yake gogona ni gitumi gya kigongona kiu mureka ni gyake kana kigongona kiu muriri wake ni gyake o kigongona ni kiri power yake na reason uhoti wa kigongona uciarithagia reason na reason iyo niyo ituma kigongona kige hinya kana kiage hinya uko kigongona gyaku ndi gya kunu handu utire kundu kunenyo thiaga ona ino ukonugo no ugikorwo kigongona gyaku ni gya kurathima na kumomora magongona maria mangi mari guku nigetha magongona manyu marute wira no muthia mugetheremaga riu kiria ndikiatumite thi muskori ni guthii kunenehia kigongona gyakwa ya Kenya kigongona gyakwa ni tondu kia mwikuyu abotige botige te kuruga mbere kigongona gyakwa tondu nie ndi muthinjiri Ngai kurigana ibuku ria Ahibirania 5 nanyita nie ndi muthinjiri Ngai na riu uthinjiri wakwa ri ndirathiururuka Kenya ngithie Thika ngithie Murang'a ngithie Naikuru ngithie Moro ngithie Kibera ngithie kuu nyuko ndirathiururukaga riu nigetha hote kuingira into the spiritual realm ya international Ngai yake nyumbukia akindora nginya ku Russia ngithi kigongona-ini kiria kiarathimire athuri a Gikuyu
Karinga na niho ndenda kurehe Biblia na Ugikuyu. Nonyita athuri arĩa metagwo Gĩkũyũ Karinga arĩa marĩ na mathaga ma mau mathaga ma bũrũri mathaga marĩa marũĩrĩire bũrũri witũ marĩa mairũ makĩrehwo gũkũ Ngeretha. Rĩu Ngai akĩnjĩkĩra ndege akĩndwara nginya Russia nĩgetha kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kiume roko gĩthiĩ international nĩgetha thiĩ level-inĩ ya gũka Ngeretha kũrũa na Charles. Come to think about that. No, Nita. Well planned. Ugu nĩguo Ngai athondekagĩra mũndũ maũndũ. Rĩu ndathiĩ kũrĩa kĩrĩa ndoire Russia ndoire kĩgongona. Gũkũ UK ndinoka kuoya kĩgongona tondũ ndĩnakĩo ndoka kuoya mũthĩgi. Nita. No nĩkĩĩ kĩngĩragiririe mũthĩgi woyeke? Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũthĩgi ũcio tũracaria Kenya mũthamaki wa thayũ. Pope nĩwe mũthamaki wa thĩ. Nonyita Pope nĩwe mũthamaki wa thĩ nĩwe ũthamakaga thĩ. Nonyita rĩu no nginya angĩthenga tondũ nĩwe wĩna mũthĩgi. Nĩgetha mũthĩgi ũyũ ndĩwoya ndĩũtware bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩgetha nake Ngai ambararie mũndũ ũrĩa arenda. Ũrenda mũthamaki wa thayũ. Na ndagĩrokire Pope atathiĩte na ndĩ Russia ngiuga thabarĩ ya Pope nĩ yakinya mũico. Ndakinya Russia ngĩkũra Russia nake Pope athire thibitarĩ. Ndĩroka gũkũ ira tũraruta service Pope arathiĩ irima. Nonyita icio citagwo sequence cia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa cirutaga wĩra. Gũtingĩgĩa na thamaki erĩ. No kinya Pope nĩwe ũrenda gũtuĩka the Prince of Peace. One and order leader nĩ Pope. Nonyita nĩ mũno ya Obama ũhoro wa gayism, lesbianism, maũndũ macio mothe mararĩ under Pope. Under Catholics. Catholics ticio Catholic rĩ nĩ njaragia ũguo rĩngĩ andũ Catholic magaturu makona kandaria ũru. Catholic ashirika nĩ tofauti na atongoria. Atongoria kwĩ magongona marutaga mũtarutaga na mũtoe. Wĩ genuine ũmathaga Ngai na wĩkanĩrie ũmathaga Ngai, but there are things behind the scenes. Kĩgongona kĩrĩa gĩtongoretie kĩgongona kĩrĩa gĩtongoretie kĩgongona kĩu mũtiĩragwo no kũringwo mũigua maũndũ magĩkĩka. Na nĩronire Pope before he died nĩ aratĩte andũ a Freemason mathondeke kanitha ĩmwe nĩ arĩtĩte Ithĩramu na makanjia kĩgongona kĩu kũndũ gũgwĩtwo Dubai gĩtagwo Islam. Islam nĩ Catholic na Islam. Magĩcoka magĩũka gũkũ nĩ ũronire no nginya ngĩrakinyirio nĩ Ngai na ihenya thiĩ harĩa wetagwo kuderari na gwetera marĩtwa Milton Keynes ũrĩkũ kũngĩ tajira marĩtwa Milton Keynes nĩ hamwe nao na kũu mbere nĩ Daventry Coventry na nĩ kũrĩ na kĩrĩta popular tũkũmenya kĩrarega nĩ kũrĩa kwĩ ndume ĩyo ĩrĩa yathiũrũrũkĩirio hingo ya Commonwealth gĩthiũrũrũkĩrio kĩwanja-inĩ kĩa Commonwealth kũrĩa mathiũrũrũkirie he kĩkombe gĩathiũrũrũkĩrio gĩkarĩirwo nĩ mũtumia kũrĩa igũrũ. Kĩkombe kĩu gĩkũ nĩũramenya nĩũkũĩ tondũ ndĩrakwĩrĩte kũrĩa ndĩrathiĩte Victoria Mbukanĩke rĩu we ngoma nawe ndigithia nĩ kũndũ kũrĩa kwa Queen wĩtagwo atĩa kwĩtagwo kĩrĩa kwĩtagwo Queen ũrĩkũ Buckingham Palace gwĩ kũndũ kwĩna rĩtagwo Buckingham something nĩtũkũririkana ĩrĩha nĩtũkũririkana warikana uge kũrĩa mũgithi ũyũ wathiĩ harĩa tũrathire kumĩrĩra mũgithi gũcomoka mũgithi tũrakorire kĩgombe kĩu nĩ kĩnyamũ gĩthondeketwo kĩrania na nĩ gĩcuma gĩrathiũrũrũka ũguo gathiũrũrũka nĩngũkĩonia kĩ mbica-inĩ nĩ ndĩrakĩoria ndĩragĩthiũrũka gĩthiũrũrũke maita mũgwanja ndĩragĩthiũrũka tondũ kĩu nĩkĩo kĩhinya wa Zerubabel. Rĩu ng'ombe ĩrĩa Biblia Zeru kĩu nĩkĩo Zeru ũcio rĩu ĩno thoma ibuku rĩa Danieli rĩaragia ũhoro wa
ng'ombe mwera dumere yari na hia ya mugwanja iyo riu ndiwe no emwe undiro ruhia rumwe England ni ruhia rumwe Russia ni ruhia rungi Italy ni ruhia rungi nyamu no itagwo European Union ikoragwo na njata 11 ikoragwo njata macio ni mothamaki maria mendio mamago na ago maria mendio ni makame mendio no othamaki no rikigongona kiao iu giki kia zeru kiu kigito hau nikio kigongona kiria kiathanaga guku na nikio kiathanaga Europe na nikio gitwaraga Kenya wala njukinya meta mugwanja ndagithurukire meta mugwanja uguo uria ngai njirire kigongona kiu ndirabomora ndecoka ndiathi hetha na munya mundu gwitwo Queen Victoria uria wokire akidiscover Victoria tagutari na kwari nado ni kuona kena Mount Kenya wakiona mundu kwayona no ni mokire makidiscover kirima kuona kirima twa discover ndio mundu walo akiona ndio mahali kwa mahali ndio na mission ya Russia yale yako ni thamaki kuoya kigongona kwambara kigongona gya Kenya nigetha kiambatire utinie no representation yako guthi kou ni ku lift kigongona gya Kenya ndirakiruta local level kirathi international ndiko kirahotire kuharia mugambo wa kweheria muthamaki wa kigongona kiria kingigirie kigongona gya Kenya gikinyanire muthamaki wa kigongona giki ni agwa kuguli kinigere hinya muthamaki ucio ni wathira tondu wa uria ndirekire kuria Birmingham ni Birmingham kuni kukigongona kiu kiraigitwo na kuria ndiramomorire ri muthuri uyu ni aregete gukuonera ikarito macini ni akarega gukinya arathi kuruta ngira no ngai yake mweti ria ndiragwithirie giki na keno nginya ngiragwire iyo niyo reason ya guthira Russia riu tuke reason ya gukaguku riu kuma hau arikia kunina thamaki ucio ri niki kiigite Kenya ukombo-ini tondu gituika muthamaki uri kombo nikionaga athamaki othe Kenya moka gwathana matire freedom makoragwo nayo Kenyatta ndathani na freedom bado na ushagiro no hetwo ni aya mundu gwitwo Moi no hetwo ni aya Uhuru no hetwo ni aya ona kamundu waka gaito ka Songole no ko kwaje ruga kwindikitwo gagathira bururi ndungigia thayo bururi ndungitoria na ndungithi handu bagikorwo muri ngombo mutetekirio tondu gutire hindi mungikara na ni hoya mundu ria moragire wetagwo Bob Marley aindire bakwa emancipate yourself from mental slavery none but yourself can free your mind no fear for atomic energy cause none of them can stop the time for how long shall they kill our prophets as we stand aside and look banita ate Bob Marley nyonete kira turaririria riu Bob Marley nyonete ona makira turaririria nikyo mamuragire Zimbabwe nikyo mamuragire tondu okite kuhunjia gospel no ndirahunjia riu no ni ndigukua wewe ni ugutura gutire njetawo ndura tondu ni mundu wa gutura na ukinya ndumeri riu kuma haha ri nitugucoka tuthi kundu gwitwo Paris ndio na toma hau nituguthi Parliament no nita nituna century njega na kuma hau nituguthi kundu guria karito kuria kigongona kia Freemason the original ground ya Freemason hariere no ego bururi-ini uyu ngarimi triangle something semi triangle kilometry nigukuonia kuu nitukathie nginya the original Freemason haria yambiriirie Ngeretha nithigathie ho nigetha bunjie kigongona kiu na ndarikia kubunjia kigongona kiu ri uthamaki wa thayo no kwihanda na Kasongo no kuona keja kuererekera na aya maretwa Matiang'i aya maretwa ke iyo ni system tu ya bandi ya Freemason niyo irenda kwiyumba na njirenge itekoba no ngai ndegwitikira ugo urona maundu meguthi ni guthigithana maikani iguru oigwe mwa ni mererekera akini mererekera ugucoke ucomoro mundu uria kaige kwenda muthamaki wa Kenya na muthamaki ucio ni wathana
na immediately twarikia kuria kwaja kwihaririria tondu popu ni agwa this weekend this weekend turorete guku Northampton ni gukugena kigongona kieru gitanitio na Mugikuyu na ni gikurugama guku Northampton mundu gwitwo Kamaru ni okite guku Kamaru Joseph Kamaru na kiratha na akiuga guku ni gukauma thuna ya uthamaki wa Mugikuyu nikyo riu ndirokire guku nigetha launch uthamaki wa Mugikuyu na launch kundu gwitwo Northampton na nijo ni ugakorwo ho na ni ukona na kumani na hau ri Gikuyu giothe kira gi UK ri ni gigacokanirira muthenya umwe venue umwe mugakombora we Bidon kana mugakombora kiwanja kinene na ni gukagena maundu mothe ma culture yothe ya Mugikuyu na kugena na maundu maria andu me tugo maria andu ke ni goika Iranian Cultural Festival kana ya koro Kenyan team organized Kenyan kana Mugikuyu team igeto Kenyan team mukehitha ni na Kenyan team no murakemea inyo ninyo ene borori ndorire ici ciothe ni kamuma thutha nanyita na ni kanyitana na inywe na ni mugakorwo ni inyo mura champion na riu mwaki uria ugakie guku gugathondekwo thigari ta iria cia Nehemia cia gwaka ruthingo mugakorwo munyitite miguwe na furohio na guoko kumwe na muraka na guoko guku kungi tondu ni mugwaka rebuilding of the walls nanyita rebuilding ego kumukirwa ri mugukorwo mukigiriria aya matikage na kaundu ona kamwe kagituma moke magirie kuria wikiate inyumu gwikira mwaki wa tare thigari cia gukozi guku kugena bara yani kigokona gya guku mugikira mwaki piu makanitha ma guku magikuyu ni mekuriruka ma Kenya ni mekuriruka Kenya ciothe ni mekuriruka ni mekugena power riu magiciria kurwa na inywe ri ni mekurekia kuria na kukuya kwihande uthamaki uguo ni Ngai arwa na bara ciake na kiu nikio gitumi kia nie gukorwo guku tondu njukite gwakia mwaki njukite gwikirehithia kiundu kiu na mwaki uhoya gukuria uri tondu ni turakeninire maundu mothe make ma popu nitwanina maundu ma Freemason tarima maundu ma one world order riu Ngai ni agutuhe riu the platform ya Jeria ulia kireke papa wala ngure imwatu kile papa wa London kizende na ndora wengi muhoro mwingi muno ni ndibutikagiria gakoro de mundu na gutugutingiria handu hangi tondu arage maundu mamwe na ana aria maigera ngamona kana tukamona koguo tunake haha na twaidi na mbere nyuko hutia kaundu kegie Ugikuyu magogo na Ugikuyu na kiria na Ukristiano tondu ngondo cio no rutwa buri uri aruto tuka buri rucio reke mukegwire kindu kimwe ate Ukristiano ri na Ugikuyu ri tofauti na hani mundu uyu wego kumugeretha ri tondu tuwe mwene Biblia ri wahotherire Biblia gukinya gugacirithia plani na wara wake nanyita hatiri handu Ugikuyu uranitwo na Ukristiano tondu Mugikuyu no Mukristiano ndio na nie ndi Mugikuyu Mukristiano nanyita Ugikuyu niguo Ukristiano ugithoma ibuku rĩa Old Testament yeregi horo wa Mugikuyu nanyita tondu kirira kia Ngai kiumite kuma kuri ruriri rwa Mugikuyu nwe ruriri ruria rwa Israeli muhiriga wa Juda na muhiriga wa Lawi na ndio tuli muhiriga wa Mukutuna muhiriga wa Lawi tuna muhiriga wa Juda tuna muhiriga wa Naftali tuna muhiriga wa Benjamin mani tadinga ruriri tuna muhiriga yote tuna rejeli gani adomura na rejeli gani okay ukabini umo na idwe na unia rejeli gani asinya Lawi wadhikia buna wadhinyerere kwina Juda na kwina Benjamin mali ya Lawi ugithinyere ni Lawi kuro haro withe akirinya na same so ithuĩ ene kigongona na nikĩigua kigongona ithandũkũ rĩa kigongona kana ithandũkũ rĩa maathani rĩkoragwo Mount Kenya na rĩrĩa rĩkũrũkire kuma Ethiopia kuma gwĩ Solomon na mũndũ ũrĩa warĩkũrũkirie nĩ mũndũ gwĩtwo Menereki nĩwe waciarire arĩa marehire ithandũkũ Gĩkũyũ na Meru nĩo maikũrũkirie
kire anake atatu nio manirwo ithandũkũ magĩikũrũka narĩo makĩrĩrehe Kĩrĩnyaga. Makinya Kĩrĩnyaga rĩ bara yaumaga na mwena wa east. East ni mwena wa kuma Somalia. Nio metagwo Asamaria. Asamaria ni Asamaria. Nio maruaga na ndukata cia Ngai. Rĩu gĩtuĩka mwĩrũ rĩ na Embu rĩ maing'ethere mwena wa east. Nĩgetha magitĩre igũkĩgongona kĩthandũkũ rĩa Maathani kuma east. Nake Gĩkũyũ rĩ akĩrwo oe ithandũkũ rĩrĩ arĩtware Kĩrĩnyaga athiĩ arĩige harĩa mwene Nyaga ekũmwĩra arĩige. Ũguo rũgano rwa Bibilia rĩ nĩ kũhenio twahenio nĩgetha tũtigithũkanie na rũgano rwa Bibilia twĩrwo ti rwitũ twĩrwo nĩ rwa andũ angĩ. Mũgũnda wa Eden Africa ndĩtagwo Africa. Africa yetagwo Alekablam. Alekablam yugĩte the Garden of Eden. Mũgũnda wa Eden. Ũguo mũgũnda wa Eden wĩ Africa. Na mũgũnda wa Eden warĩ gatagatĩ ka thĩ. Na mũgũnda wa Eden wĩ gatagatĩ ka thĩ rĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũrĩ gatagatĩ ka thĩ? Nĩ Kenya. Mũgayanĩtio maita merĩ. Hau gatagatĩ-inĩ. Na mũgũnda wa Eden warĩ east. Warĩ Bibilia-inĩ. Mũgũnda wa Eden nĩ east. Na east thĩinĩ wa thĩ ĩkũ? Kenya. East Africa. Far east. Rĩu hau nĩho gatagatĩ harĩa Adamu na Eve meragwo tũheagwo rũgano rwa Adamu na Eve. No tacoka thutha tũcoke kwa andũ a science na historians. Science na historians matũraga ihinda rĩrĩ ikũrũ piũ rĩonekete rĩonekire kũ? Kenya. Rĩonekire Kenya. Ũguo mũscience nĩ arehete closer ũhoro wa mũndũ wa mbere gũkorwo Kenya na ibuku rĩa Ngai narĩo rĩkarehe closer tondũ rĩarĩ ũhoro wa Kush. Kush nĩ Ethiopia na ti Ethiopia ti mũrona haha. Africa bado yetagwo Kush. Ino ni mihaka ya ndugu. Nwanyita mbere ino yale twari na Nubi niyo manyitete ciana cia Israeli mĩgwate. Niyo mari na mafarao. Ti Arafu matiarĩ kuo. Egypt gũtiarĩ na Arafu. Algeria gũtiarĩ na Arafu. Tunisia gũtiarĩ na Arafu na Morocco gũtiarĩ na Arafu. Arab uprising niyo yatindĩkire andũ airũ arĩa menyitĩire metagwo the Moors. The Moors niyo mathanaga niyo maruire the Moors the Nubians niyo maruire bara niyo mathaga Spain. Spain yathondekirwo nĩ andũ airũ. Russia yathondekirwo nĩ andũ airũ. Italy yathondekirwo nĩ andũ airũ. Mabũrũri macio mothe me hau matongoragio nĩ andũ metagwo the Moors, the Afrikaners na niyo rĩu Alekablam na niyo Ethiopians na niyo Nubians na niyo Libyans niyo matawaraga. Na ayero maubite. Ayero nĩ gũtũhũ mahũrire andũ aitũ ĩtagwo na ma instigate nĩ athũngũ mahũre Africa nĩgetha mabute rũgano rwa Israel rutige kũnyitithania na Africa. Na rĩu nĩkĩo wonire menja Suez Canal nĩgetha maherie Israel Africa. Ũgĩcokia Suez Canal nĩ Africa. Suez Canal yekĩrĩtwo purposely ti ũndũ wa gũkĩrosi purposely Israel tondũ mathire make implant fake Israelites. Aya mekwa thũgũti Netanyahu ti Israel. Ciana cia Israel nĩ ciana imwe cia mĩhĩrĩga ĩyo. Arĩa metagwo ma-Palestina acio aingĩ nĩo a Israeli. Acio aingĩ nĩo a Israeli a mĩhĩrĩga itũ tondũ nĩ andũ airũ. Wathiĩ kũu rĩ nĩ andũ airũ ti andũ erũ. Nĩ andũ airũ na matindĩkĩrĩrio makahinyĩrĩrio gakona. Nwanyita na kĩũndũ kĩu gĩkĩkire nĩkĩ gĩkĩkire rĩrĩa mwana wa Ngai mũndũ Juda mahĩtĩirie Ngai nao makĩnyagio thĩ ng'ima. Na nĩkĩo kwenda tũnyagĩtio thĩ ng'ima. Mũthenya ũngĩ nĩndĩronire andũ maumĩte America Black Americans marokire nginya kanitha gwitũ marokĩte kũnjũria kĩhumo kĩao nĩ kĩrĩkũ. Maratũmĩtwo nĩ Ngai kuma America maroka yes marokire kanitha ũthiũre ndo heka tonda muonire handũ hangĩ no tikukana kũrĩa maambĩrĩirie gwitũ mokĩte kũnjũria kĩhumo kĩao nĩguo ndakĩmonire kĩhumo kĩao nĩ kũu. Na nĩkĩo kanitha yakwa ĩtagwo synagogue ti kanitha nĩ kĩgongona. Wanyita na rĩu na gũkũ nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie kĩgongona kĩngĩ. Wanyita gũkũ kũgĩa na kĩgongona tũthiĩ tũkĩhandaga magongona. Kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩrũagĩrĩra andũ. Wanyita nĩ nguma gũkũ ndathiĩ London nĩ kwambia kĩgongona. Ndathiĩ Wales nĩ kwambia kĩgongona. Ndathiĩ bũrũri wothe makũragagia kũndũma nĩ kũrũnji kĩgongona. Ona rĩu gũkũ tũrĩ Veneza nĩ gũgũtuĩka kĩgongona gĩa kũrũĩrĩra ciana cia Ngai. Na ciana cia Ngai nĩ gũcokanĩrĩrio na nĩ gũcoka bũrũri wao
na kuma bũrũri wao nĩ cigwa thathi. That's good to hear that. Did you catch that? No, it's good to Did you hear hear that. that? Hey. Oh, bueno, ya, Karoli. Na mutige kwĩira na mutige kwĩira tondũ nĩ thiagĩte nĩ nyonagĩte andũ gũkũ na ngona nĩ mwĩirĩte mũkenyararithia na mũkoneka ta mũtarĩ kĩene. Nĩ kwenda kũmwĩra mwĩna kĩene mwĩ ciana cia Ngai na magongona marĩa mũikĩtio kũrĩ mo tondũ gũkũ ũnyui wa njohi wĩ igũrũ mũno na wagani wĩ igũrũ mũno among our people. Na niĩ kĩrĩa ngwenda gũthaitha ngũmũthaitha nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ bũrũri wene athiaga gũtaha agĩcokagia na kwao. Mũruĩra kwene ndomaga no anyita athuri a gũkũ tondũ nĩ kwaria nao nĩ tũgakorwo nao Saturday na nĩ ngũkũria mũthuri wothe harĩa ũrĩ ũgoka ũgũrĩra andũ a North Hampton nĩ mekũmwĩra baba Amos na arĩa angĩ mũcaria athuri a gũkũ kũrĩa maracemania tondũ nĩ magakorwo maumĩte nginya Wales maumĩte nginya Jersey moke gũkũ nĩgetha to launch. Nĩ ngũcoka ndathi mũciĩ nĩ ngwĩta Bishop Harrison nĩ ngwĩta athuri arĩa marutaga magongona moke gũkũ nĩgetha rĩu tũ-initiate kĩgongona nĩgetha ũthamaki wa Ngai wĩ handũ. Na itanarigane ũrĩ ũgĩthiĩ ũtanathiĩ-rĩ nĩ ngwenda waririe andũ ũhoro wa boy child gũkũ nĩ tũikarĩirwo na njĩra nene boy child ndangĩũkĩrĩria hatarĩ kĩgongona tondũ mũndũ mũka nĩ kĩgongona. Ndiũ kana nĩ wamenya ũguo mũndũ mũka nĩ kĩgongona na atuĩkagĩra kĩgongona ha mũndũ mũka atuĩkagĩra kĩgongona tondũ nowe mami nĩwe ũnjiarĩte atuĩkagĩra kĩgongona rĩrĩa we wacoka kũrĩ we wanyita tondũ wokire kuma kũrĩ we wĩ njaga na rĩrĩa ũrenda gũcoka kũrĩ we rĩ ũcokaga wĩ njaga ũgacoka ũgathiĩ ũkamũturĩria maru wanyita wamũturĩria maru rĩ ũgacoka rĩu ũkamũharũka ũturĩtie maru kĩu nĩ kĩgongona ũturagĩria maru. Rĩu mũthuri nĩkĩo arĩ na thingira wanyita thingira-inĩ wake rĩ nĩkuo aigĩte mathaga ma ũthamaki wa nyũmba yake nĩkuo athĩnjagĩra na nĩkuo etaga mĩcemanio nĩkuo aikaraga na andũ ake na nĩkuo aheagĩra ciana ciake kĩrĩra tondũ hau nĩho mathaga-inĩ macio make nĩho arutaga mũraramo. Rĩu mũgĩkũyũ wa rĩu mwanake wa rĩu rĩ kana mũndũ yani arũme ta rĩu aingĩ rĩ marenda atumia kũmaiga na mũtumia akũiga waikara rungu rwake tondũ ndũrahota kwĩĩkĩra maũndũ no ũkarigwo atĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩareĩkĩra maũndũ rĩ araruta kũ energy ya kwĩĩkĩra maũndũ wo ũkamiaga araruta kũ energy ya gwĩka maũndũ nĩguo ũkaga. Rĩu the real reason ya maũndũ maya mothe kũhianĩka rĩ marahianĩka tondũ we wĩ mũndũrũme nĩ waremwo nĩ kũgĩa na responsibility majukumu maku nĩ ũraremwo nĩ kũhingia mabataro maku ũgacoka ũgoka bũrũri-inĩ mathanire wangu wa makĩri athanire rĩu mũkaharũka no ũgĩthiũrũre mũcumarĩ mũcumarĩ nĩ ahete gĩtĩo mũthuri wake tondũ ndatigĩte kĩgongona gĩake na nĩho ndĩrenda gũgũcokia ũhoro wa Bibilia na kĩgongona kana kanitha na kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ itiumanaga wanyita nĩ kũrũmĩrĩra tũrũmagĩrĩra Bibilia no culture yaku na kĩgongona gĩaku gĩtiumanagwo na Bibilia nĩitwaranaga. Bibilia rĩ nĩ platform ya kũmenya Ngai no kĩgongona rĩ nĩ mũtugo waku. Ukiuga hanini naweta mũcumarĩ mũtumia mũcumarĩ nĩareta mũtumia mũthuri wake gĩtĩo na ngona to mũcumarĩ nĩ ithĩramu rĩothe ithĩramu rĩothe nĩo me hakuhĩ na ithuĩ ithĩramu rĩothe nĩhete atumia athuri ao tondũ nĩ moire Koran no ndiacenjirie mũtugo wao. Wanyita Koran macenjirie moire Koran ĩkĩmaruta kĩrĩra kĩa Ngai no mũtugo wa mũndũ nĩguo kĩgongona. Koguo gwitũ tũgĩcenjio nĩ kĩrĩkanĩro tondũ tarĩ ũrĩ nĩngũka kũhunjĩria thikĩrĩ apostle nĩngũka kũhunjĩria maũndũ ma Ũgĩkũyũ nĩ ma ngoma ũtikane na maũndũ na ngũinirie karembo ndahunyũkĩte ngiuma kwa hakonire gĩtakenyanya kĩrĩtanyanya ndahunyũkĩte to ũrenda kuonio wahunyũkĩte ũkiuma
Ugikuyu-ini, ugithungu-ini, muthungu agikuhaka maguta, na akuhakire maguta ma tajiri na vaseline, ukihunyukwo, ukirura, riu we wina Ngai. Mundu ucio akurutire kwa Ngai agigutwara kwa ngoma. Muthungu ni muhoi wa ngoma, muthungu ni Muamori, Mungeretha ni Muamori, Mucaina ni mundu muhindi ni muhiti, Mugirigaca ni mundu ugwetwo Mucaina. Wandu acio the 7 nations iria ciĩtagwo the powerful nations acio nĩo acio, na matirĩ Ngai marĩ nake, nĩkĩo Ngai ameheragia mũgũnda wa Kaanani arehe ciana ciake. Rĩu gũkũ marĩ gũkũ-rĩ nĩ gwitũ, nĩ kwa Mũgĩkũyũ, nĩwanyita, na no nginya tũoye kĩgongona gitũ, na nĩkĩo mũndũ ũyũ okire agĩtũhĩgĩra, agĩtweheria kĩgongona-inĩ gitũ, agĩtũhe kĩrĩra, agĩcoka agĩcambicũra kĩrĩra kĩu, ona kĩu kĩa Bibilia ndũkĩrũmagĩrĩra, agĩkũrehera mabuku merĩ manyitanĩte, New Testament na Old Testament, agĩkwĩra rĩrĩ ndakũrehera maya merĩ, no rĩrĩ rĩa mbere ti rĩega, ũhũthagĩre New Testament, na uge atĩrĩrĩ Jesũ nĩagũkwĩrĩire, na mehia mothe nĩmathirire, na magongona mothe nĩmarĩku. No he kĩndũ kĩmwe atakweheririe, na kĩndũ kĩu nĩkĩo nyendaga kũria mũndũ. Ta rĩu wĩtagwo atĩa Gĩkũyũ? Kĩmani nĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ? Na Gĩkũyũ ti kĩa ngoma? Kũringana na Mũthũngũ, wĩti wa ngoma, agũtigĩire ngoma nĩkĩ? Rĩndagĩa gũkũria weherie Kĩmani wetwo John Johnson, ikana wetwo James Kamau, James kĩndũ kĩngĩ, James Hannington, agũtigĩirie nĩkĩ? Tondũ rĩu watũria Kĩmani nũ? No. Utwĩtwo guka guka ũcio-rĩ harĩ rĩrĩa twĩtwo, ũguo ũcio nĩguo Ũgĩkũyũ. Mũtumia aku aciara-rĩ oririo atĩa? Waciara Gatũĩ? Akiuga ndaciara Kĩmani. Tiarĩ question, ti rĩtwa rĩa kũbatithio, Ngemi-ithano cikiugwo, hatirĩ kĩndũ gĩa bahaticirio. Aciara Gatũĩ nĩ kĩhĩĩ nĩ Kĩmani, automatically Ngemi-ithano cigĩũka, tondũ ũcio nĩguo mũtugo wa Mũgĩkũyũ. Nĩ kairĩtu nĩ Wanjikũ, automatically Ngeminya, tondũ ũcio nĩguo mũtugo ũcio, tondũ no tũkiugaga na tũkĩrĩ ahonoku-rĩ, no tugaga Ngemi na tũrĩ ahonoku na Ngemi cia Ndũngũ-rĩ, no tugaga marĩtwa maitũ andũ maugĩte na tũrĩ ahonoku-rĩ, hau naho-rĩ we mũhonoku-rĩ ũkuaga atĩa? How do you take it? We mũhono kugathira-rĩ, ũtuaga mũndũ wa kwanyu nĩkĩ? Na ũcio nĩ ũgũkoma, nĩgetha ũgĩũke haha tũkiuge atĩrĩrĩ gũcoka Ũgĩkũyũ-inĩ-rĩ, niĩ ndingĩenda gũcoka Ũgĩkũyũ-inĩ, macio nĩ magongona ma ngoma. Mũrũguo ũmũtuĩte ũ? Ũkĩrĩ wa ngoma? Ũkĩrĩ wa ngoma? Wagĩũka gũcoka ngoma? Yes, ndũrĩ wakwa ngoma, wĩ ngoma, tondũ ciana ciaku nĩ Njeri, ciana ciaku nĩ Wanjikũ, ciana ciaku nĩ Kariũki, ciana ciaku nĩ Mwangi, ngomi cia kwanyu. Ũguo ũkĩrĩ wa ngoma na demon. Ũngĩtĩkia ũguo? Yes, ũngĩtĩkia ũguo Mũthũngũ arakwĩra rĩ, ũkĩrĩ wa ngoma, ũrakĩenda deliverance, rĩu mũkĩrũrũngane inyuothe Gĩkũyũ gĩothe gĩtagwo marĩtwa ma kwanyu, mũke tũmũbatithie, tũmũrute marĩtwa ma kwanyu, tũmũtahĩkie, tũmũtware kwa Thũngũ. Mwĩtagwo Mary Elizabeth, Mary Johnson, Mary Pampa, Mary Pampa. Adito. Koguo ndio. Aya matigaga. Tanu hekiria gurie. Mutumia wa Queen yakuarĩ no nire mbũrie ngari-inĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, kamũri kau nĩndakuonire na ndiambire gwĩciria nĩgakĩ kamũri kau, na tondũ nĩ Mũthũngũ na nĩakwĩrire gũthĩnja mbũri nĩ ngoma-rĩ, athia na mbũri kũ? Athire kũrĩithia. Thikĩrĩria, mbũri ĩyo magerire athuri a Gĩkũyũ, magerirwo kũrĩa Aberdare, athuri a Gĩkũyũ Maturanguru magerirwo Kenya makĩgatĩrwo ndege chartered plane makĩrehwo nginya gũkũ, nĩo mathĩnjire ngo-inĩ ĩyo, nĩo mathecire ngo-inĩ ĩyo. Mũndũ ũyũ wakũreheire agĩkwĩra mbũri yaku nĩ ngoma, we nĩwe magongona marĩa arutaga. Nĩamenya mũndũ ũrĩa angĩta no ũrĩa twĩkaga nĩ ũrimũ twĩ mũingĩ mũno, tondũ maruta marĩa tũrutaga kanitha-rĩ, sadaka-rĩ, sadaka tũrutaga sadaka tondũ ĩyo nĩyo ngoima ĩrĩa wĩnayo.
no ile kutango ima no to na go ima to ndo na mburi no akiruta kanyamu nikaturuta kanyamu no ti atiko to inacionisho tungirutaga no to ni twehereirio kirathimo gitu ri tukiaga mburi tukiaga ng'ombe tukiaga ki tuturago amenya begutinie tene muno tunini ri twana ri twatwaraga kinya mbembe kanitha waru ukona mamu ani ni ahura mburi ni amitwara kanitha-ini ugatwara waru tondu that is waru kio kiari kuo riu muthi ni mbeca mbeca icio urutaga kanitha-ini ni mburi urutaga ni mburi me urutaga akirithigina ni me urutaga gutigirite gicunjĩ gĩa 10 akiri magetha maku no kamaruta in form of money ndio. Haleluya. Msikilizaji, tunaendelea na mahojiano yetu na Dora Waringi. Maruta marĩa mothe urutaga rĩ makĩrĩngo imwe urutaga kĩrĩngo imwe tũraga kanitha-inĩ na tũtũrĩte hau no nĩ tondũ ndũri mbũri-inĩ ũkamĩ-quantify na mbeca ũgatwara kanitha-inĩ nginya ũmũthĩ magongona marĩa tũrutaga nĩ ma mbũri ni kuri ume quantifyaga itiarutagwo marutaga mahiũ na indo cia mũgũnda kĩrĩa ũrĩmaga nĩ shift ĩrĩa uma na shift kau gaku wakarehe kĩgongona-inĩ tondũ kau nĩko kabũri gaku. Haleluya. Haleluya. No tuanze mbele. Wakanenda mwaki. Tunadora wengi huko kwenye wa Northampton. Na ni kama mmoja mwega. Na tunaleta kudu wetu Oxford. Na kuma Oxford togo kudu wetu London. Asante sana kugudetu. Ale papa wa London. Asante sana ale papa wa London. Na Dora Waringi tokere huko Northampton. Utike kero dagiki. Huko ni lauma. Yes. Nidanyita. Ilikuwa tumenye ngate UK mission. Purposely UK mission. Nitwa nina thamaki uria. Nitoka kwa nyoyo. Guko twarikia tukigira ndege tugicoka ri. Ni mukaigo karugano kange. Ndio. Okega kegutuma kure gutuka furi. Tondu ukombo ni tukureke tondu tuka kuohora tondu aya ni matuhete. Kuria gwitu irio cito niyo mariaga taxes cito niyo mariaga guku maturikirie physically magituha economically nanyita kahua gaitu gothe ge guku koma tunywa guku na wendagirio tamako na kuria akagura guria kwenda macani the same thing. So Kericho Islands ni ciao mundu gweto coffee sectors kakuzi ciothe icio ni ciao Belmonte ni yao mundu mucio mothe wonaga mena urimi na mafactory maingi muno nicio tumathukumagira ona kuria maria nikio rona guku tauni-ini ndungiona thungu nyingi athungu mena kuria migunda-ini tondu mena ngombo cia kuruta wira riu ni mutikire ngombo cia kuruta wira niyo mariaga makabuni no mao niyo murutaga o mena kuria migunda-ini migunda yao ni migunda minene ndio ni makua mathiaga ena ngari ya gukua kanyumba di haria kwenda gukoma ari akoma akaria tuirio twake tondu nianyitire ngombo migwate riu aria mundu wothe wi guku Ngeretha wi guku kana wi America kana wi kuria kungi ni ngombo tondu gutiri wira wa maana tuthia kuruta na tutingiruta mawira maria marutaga turutaga mawira maria mena giko maria matangiruta gukuhaniria nao nikio raigua ni mareta andu akiagiva moke andu ke moke tondu andu ao ni maregete kuruta mawira macio nigetha we ugucoka wone tari opportunity ukareha mwana waku we wirora wake agiva mwana waku ukarutira akiagiva na maruta macio ukona nwatonya mwana waku kombo-ini utari mwega nwamutonya kirumi-ini so koguo isi nitukuona mbeca but mbeca icio ni kirumi tondu ititeithagia muno tondu andu aingi aria megukuri ni egukure guku miaka 25 miaka mingi no ndari na kindu angikuonia ni kindu kinene in fact ni hingo andu maranja kuhinguka maitho ni hingo andu maranja gwika maundu mega hello nitwena no twathira mbere guku thikira wothe wa Dora ni uthamite temporarily guku UK Kize
Kizende TV, na Dingira TV, na twina Bamase TV, na twina Morori TV, na twina Mombis TV. Sio twina sio. Na nekwenda kwedia Bamase ndako wedia muno ndio ko wedetie. Na netuli ona na wewe utiro. Tukwendete. Yes. Mutikira ni muno. Na Ngai amwende. Yeah, thank you very much. Bala ni go ya bereria. Na theka kagira tuhengecire ne kamba kuhuruka ne gathi kuri ngomi cia kwao riu kiongona ni gikuruma nyambo. Thai ya Ngai. Thai. Wira ni wabereria. Thank you. Tutaonana, tutaongea. Sana Ruraringi. Yeah. Usikose kwa nasi. Wenda kwa ina Kizende. Yes. Na basi yake hau. Sia kwa ni shirete hau. Email yake ni wero yake ni wero nagegi hau. Ndio yo. Na basi yake ni shiradi na mbere hau. Okay. Mwaririe umuhorira gari mwikire encouragement like page yako itakoje? Itago Papa wa London. Papa wa London. Na uko na Kizende hau. Wacha uko na litwa Kizende. Ushoke like that page. No ushoke umekete. Subscribe. Ushoke wekire gakengere. Nigetha aki-upload page eke. Mwakora. Ni chua. Next video niturakorera maundu ma magegania na uria tugatinda na thuri guku maundu maria tugakorwo tugika na Friday de kanitha wa Northampton kudugita kwa Ebenezer kwa Pastor Dan niko gahujia on Friday na niko gahujia on Sunday. On Saturday tugakorwo na athuri othe ni ndira masamonire athuri othe tiko masamoni no come invite na giteo moke twagie sorry nige thugu itoe mamudeke nige thugu itoe le tafundithie ni joshi wewe auga ni thamaji I know gusamu ya thamaji ti thamaji ni giteo kinene athuri mwikikira tumuke twaranirie turunge igire twirane tondu Kenyatta riria nigetha agie na uthamaki arehithie uthamaki Kenya ambire kureho guku Northampton na guku ni kuri athuri ra maririe mugambo wao kunenga mwira ni mugambo ri kwaririo guku Northampton nikyo mugiragia mwaga kuria ni mwaga gukora na kanyamu na kiria gatumire Kenyatta areho guku ri arehirwo guku nigetha ahorohie arute horohio cia gutuma kuria gwitu kugenda thayo atondu ni iru mutumito guku mwira representatives ri ndaguthaitha tukona na Saturday nigetha ndimutwaranirie tumiene ni horohio riku tukuruta ni horio riku tumiene ni ndewo riku tukuruta na kira tukuruta na ngoime riku na twite athuri aria mekuria muci ahunjere mekuria muci na aria meguko tunyitanire nigetha tuthengie maundu maria mangigiria bũrũri witũ wĩgwatĩre kĩrathimo kĩaguo. Ndio ndora warege kana apostle ndora na gũtangĩria ũguo ningĩ kwĩrĩte asante sana gukorwo twĩ company nawe hau twakorwo twĩ nawe Ngai akwambararie na kwende na gũteithie mũno. Asante sana. Nĩtanarikia he mũthuri mwe ngwenda ku invite wĩtagwo Evans Kibe. Kibe no wa kuria Oxford kana ukoragwo agĩtongoria athuri a Oxford. Ibe ndaku invite ku hindi ondora akendia athuri na athuri arĩa othe ukoragwo ũgĩtongoria Kibe nĩtũkũmũnengera namba ya baba nĩtũkũmũne nĩ mũthuri mwe acio nĩ athamaki good thamaki mendagwo makaranĩria. Thank you muno ni Kizende na manake Kize kabisa na ukipenda ni Papa wa London. Usikose kusubscribe ili kwamba utuweke kibaumbele nasi tutakuweka mstari kwanza kabisa kupokea video zetu zikiwa mbichi kabisa manake zikiwa bikra. Asante. Hot.